Itua rĩa President Uhuru Kenyatta rĩcũngĩrĩirwo nĩ ũhagũku wa mĩtugo ya ciana, no ona kũrĩ o ũguo, ungumania ũrĩa mũnene ũkoretwo macukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ ũici wa mĩgũnda ya macukuru. Gĩcunjĩ kĩa 83% gĩa cukuru cia mũingĩ bũrũri-inĩ itikoretwo na title deed, na harĩ gĩcunjĩ kĩu, 14% nĩ cukuru iria ikoretwo igĩteta atĩ mĩgũnda yao nĩ ĩraiywo kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe cia cukuru cia mũingĩ iria irĩ hatĩka-inĩ ya mĩgũnda yao kũiywo kuma mwaka ũcio ũrahĩtũkire nginyagia mwaka ũyũ nĩ cukuru wa mũingĩ wa Mweza kuma Kikoni kaunti-inĩ ya Mombatha mena cira igoti-inĩ kũrĩa rũhonge rwa Kenya Navy rũrauga gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa cukuru ũcio nĩ wao. Cukuru wa cekondarĩ wa Uhuru kuma kaunti ya Nairobi kũratuĩka gĩcunjĩ gĩa cukuru ũcio kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩakwo nyũmba cia gũikarwo. Cukuru wa mũthingi wa Racecourse kaunti-inĩ ya Nairobi makomborithĩtie kambuni ya waki gĩcunjĩ kĩnini maige indo cia waki, no kambuni ĩyo nĩ yaregeire cukuru-inĩ ũcio. Cukuru wa mũthingi wa Victoria kuma kaunti ya Gĩthumo, mũgũnda wa cukuru ĩno ũraitĩrwo mata nĩ mwonjoria kĩũmbe. Cukuru wa St John Kimuchi kuma kaunti ya Uasin Gishu, mũgũnda ũroywo nĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrauga atĩ ena title cia mũgũnda ũcio. Cukuru wa mũthingi wa Naka kuma kaunti ya Nakuru mena cira igoti-inĩ kũrĩa mũgũnda wao ũrerĩkana wĩiyĩtwo nĩ kambuni ĩmwe. Cukuru wa Valley Bridge kuma Kiamaiko kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩharo gĩa cukuru ũcio kĩahobanĩirio nĩ onjoria arĩa mahĩmbĩkire biacara ciao kĩharo-inĩ kĩu. President augĩte kanitha nini nĩ igũkorwo ikĩigwo macukuru-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Kate Muthoni.